Thutha wa gikundi kia mbunge kuma kaunti-ini ya KIAMBU kuruguria waki wa thoko ya Gatukuyu ya muigana wa ciringi mirioni 70 mieri eigano na mihituku, Onjoria aria mendagiria thoko-ini ino ni matabanirie MURURUNGANO umuthi makimenereria gwikururia kwa waki uyu. Ona gutuika mihang'o ya waki ni yambiriirie, Onjoria ya NIMAUGITE hatire mwaka urugamitio gukinyaniria na riu, kuona matanyite gukorwo makirwo ibanda njeru cioro undu umwe na kwenjerwo mai ma ndobori na gwikira matangi ma mai. Aruturwo nja kwi muthenya wa kana mweri wa keri na kwari mweri 13. Riu tukinyete mweri wa kenda mbura ya mbere neturire na gatuhituka riwa rigatwarira na rigatuhituka na thoko itu ndirakwo na tutiramenya uria guthia na mbere. Kuringana na tabarire no yatanyitwo kuguna Onjoria 1000 na yatanyitwo gukorwo irikiriire ihinda-ini ria mieri 5 mihituku, na riu ni mieri 6 ya wetereri hatari mihang'o yothe ya kumahe mwihoko wa thoko ino kurikirira narua. Kuma tuimanja ithuĩ tutionete uthii wa na mbere ati kana nirenderea na mbere, tungitinirio mwena umwe twambe tuingire guo magiakaga ucio ungi. Angikorwo thoko ino ndirakwo ri tumomorerwo mabati maya ithuĩ tuingire thoko na tutikuria kwiyakira thoko ya maratathi kana ya makoni iria twaturite nayo. Mena matuko ya Onjoria ya nimokirire mũmbunge wa gicigo giki Elijah Njoroge kururia makiuga ndahingitie kiraniro kiria ameriire. Nikio tukite ha nigetha turia kururia tondu no uka kuraunchi thoko ino oke atwire atiriri ka thoko ni gwakwo ka ndi gwakwo atwire mirioni 70 ni hitukie. Amwe a Onjoria ya ni mambiriirie gucokereria thoko-ini ino ona itari ndiku na kwambiriria kwiyakira ibanda ciao na mabati, makiuga ni mathinikite ria kuigana kwenderia indo ciao riũa-ini na ni manogete ni gweterera. Orire tuiga ni tukururungana niguo kurehagwo tuindo tugaka thiko igire magacoka magathie tutimonaga ni tuninete mieri 6 na kothi igire tu netio cio njake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.